O rĩrĩ ũndũire harĩ ndũrĩrĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere ũhwererekeire, Akenya nĩmathingatĩtwo kwaga gũteanĩria ũndũire wao hamwe na gũthomithia ciana ciao maũndũ megiĩ ũndũire na gũikaranagia hamwe matarĩ na muku. Kids nĩ marenda, nĩ marabatara mamenye ũrĩa mahanaga, kũrĩa maimire, and I feel this is a very very important day. Event ĩno ya ũmũthĩ ĩratuonereria ũrĩa ciana igũkũra ikĩmenyaga culture ya culture ciao na culture cia tribes icio ciĩngĩ. Na ĩrĩ ta kĩonereria kĩa ũndũ ũyũ, cukuru wa mũthingi wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ Kĩharũ nĩ ũtabanĩtie mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ ciothe 42 maũndũ-inĩ megiĩ mĩhumbĩre, irio, nyĩmbo hamwe na thiomi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ma ũndũire. Hĩndĩ ya mambura maya, arutani, aciari hamwe na ciana ciao matabanĩtie mĩkĩre ya maũndũ maya kũringana na ndũrĩrĩ ciao. Na tũgeciria tũngĩrera ciana citũ kũmenya kwendana, onakorwo ndũrĩ wa kabira ĩno, mũkendana na ũrĩa ũngĩ. Mũkamenya mĩkĩre ya maũndũ. Na mũkamenya mĩkĩre ya maũndũ mao, irio iria marĩaga, nyĩmbo iria mainaga, kwĩhumba na maũndũ mothe. Tũgeciria tũngĩrera ciana citũ wega ũguo, tũtigakorwo na mathĩna marĩa makoragwo kuo rĩrĩa andũ maneneha. Haha o gĩkundi gĩkĩgwa kĩharo na kwĩmirinja na nyĩmbo ciao cia ũndũire. Aciari maugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega gĩa kũnina muku na njatũkano iria cionekaga harĩ ndũrĩrĩ, gũkũ makĩũria ateti kwagaga kũmahũrithania na gũcogera ngũĩ. Na no tũhoe kabira iria ciothe tũrĩ nacio Kenya, kabira 42, tũkorwo na ũrũmwe, tũkorwo na ũiguano, na tũhoe atĩ ũndũire witũ tũũrũmie na tũũrũmĩrĩre. Ũndũ ta rĩu ũguo ũngĩrora haha ũguo, twĩ ndũrĩrĩ ngũrani na ithuothe nĩ tũkenete na nĩ twendanĩte. Rĩu ateti nĩo matũthũkagia na nĩ tũramehoya matige gũtũthũkia, nĩ matige gũtũgayania. Oroho nĩmatũgĩrĩtie mambura ta maya makiuga nĩmegũkorwo marĩ na ũguni kũrĩ arutwo mathomo-inĩ ma CBC. Kwa wazazi tunahimizana, si lazima mtoto aprosper kabisa kwa masomo. Hizi vitu tunaona ndogo ndogo hapa, anaweza kuwa footballer, anaweza kuwa mchezaji, hiyo we just nurture our children's talent. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kongo-inĩ Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.